Na tũgĩthiaga na mbere na kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, icera ritũ rĩa ũmũthĩ rĩanjĩrĩria itũra-inĩ rĩa Kaimbaga, itũra rĩrĩa rĩtanĩtio na karũĩ gaka. Kaimbaga gũkũ ĩtagwo Kaimbaga nĩ tondũ haha mwena ũyũ witũ wa kĩanda nĩ harĩ karũĩ keho getagwo Kaimbaga. Na rĩrĩa ithuĩ twareragwo tondũ tũkĩrereirwo gũkũ rĩ, nĩ tweragwo karũĩ kau ona kũngiura tiga gũtinda ũgĩthiĩ gwetha ndaraca tondũ nĩ mathaa matatũ gakahũa. Karũĩ gaka nĩ gatũgunaga na njĩra nene tondũ nĩ ng'ombe citũ nĩ cing'araga mũno nĩ maĩ na nĩho tũrehaga ng'ombe o rĩrĩa kwara January nĩ kahũaga. Gataraca kau gaitũ kena haha kĩanda na nĩ handũ hakoragwo he horu mũno na njuge tiga nĩ ciana citũ ciatũteithirie cianake cigĩtwakĩra gataraca kau tũtiahotaga kũringa nĩ gũthiũrũrũka twathiũrũrũkaga kũndũ kũnene tũkĩringa mũrĩmo ũrĩa. Thengiũ mũno gataraca kau nĩguo ndauga mwaka wa 2017-18 nĩ tũgũgekĩra mbia bajeti-inĩ nĩgetha gathondekwo na wĩigĩrĩrĩku mwega gatigathondekwo ka mĩtĩ rĩngĩ. Taũni-inĩ ya Kaimbaga, aikari no marathiĩ na mbere na mawĩra mao. Kaimbaga of current thaa ici nĩ nduka ngeragia ndĩkĩkaba busy nayo nĩ kwendia nyendagia haha na bado no ngĩkuaga bodaboda. No ngenda gũkũ mũno tondũ nĩwona gũkũ nginya kũrĩa nĩ free, gũkoma nĩ gwakwa ndĩrakoma, mũtumia ndĩ nake na kana kamwe, koguo ngaigua gũkũ ngĩkwenda mũno. Anyway ndirĩ ndauma gũkũ, no gũthiĩ gũcera ngacoka. Kuma Kaimbaga tuoka Karaũ, kũrĩa nĩkuo cikaro nene cia kaunti ya Nyandarua cikoragwo. Wega wa gũkũ Karaũ gwĩ thayũ, gũtirĩ maũndũ maingĩ, nĩkĩo gĩtũmaga tũiganĩre gũkũ. Gũkũ population yakuo ndingĩkũringithania na matũra marĩa mangĩ me thĩinĩ wa Nyandarua. So population ĩ igũrũ na nĩ wakĩmenya population rĩrĩa ĩ igũrũ noguo biacara ĩ igũrũ. No ona gũkũ kwĩna marĩa aikari mangĩenda marũmbũiyo. Mairo ikũmi thĩinĩ wa taũni gwĩkĩrĩrwo rami tũtigage kũgũrũkĩrwo. Na rĩrĩa Deputy President okire itũra ritũ nĩ a highlightire ũhoro wa rami na njĩre aikari aitũ atĩ contractor already nĩ onekete, MP witũ nĩ tũrarĩtie nake na nĩ mararehe mena Deputy President contractor before mweri ũyũ ũthire nĩgetha anjie rami. Thoko nĩ njega onakorwo tũtiganĩire nayo biũ tondũ gũkũ tũtigitĩirwo no kũrĩa kũngĩ nĩ kũgite. No twende tũgitĩrwo haha tũrĩ. Mbeca ici cia mwaka wa mũico wa thirikari 16 17 tũgũkorwo tũgĩkĩra shade ingĩ. Kuma Karaũ twatuĩkania ĩmwe kwa ĩmwe nginya Mĩharatĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Thayũ gũkũ nĩ mwega tondũ ndirĩ ndaigua handũ harehete thĩna mũno. Wa mbere barabara gũkũ gũtirĩ, barabara nĩ ciathũkire. Tũthondekerwo indo ta infrastructure, mabarabara gũkũ magĩre, thĩinĩ wa electricity mĩciĩ-inĩ gũtirĩ. Oho twatonya thoko-inĩ ĩno ya itũra rĩrĩ nĩguo kwaranĩria na onjoria. Ngĩenda gũthimindĩrwo na no twende kũgitĩrwo na tũthambagĩrio cioro cigaikaraga ciĩ theru nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩrimũ. Ĩtũrore na maitho mothe nĩgetha na ithuĩ tuonage tax iriumaga na nja igoka gũkũ gwitũ tondũ gũkũ kaũntĩ ĩno tũtirĩ thoko nene. Ya gwakĩrwo thoko na kũgitĩrwo igũrũ na gũthimindĩrwo. Aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩthiaga na mbere gũtarĩria maũndũ marĩa matũmaga maigue maiganĩire na ningĩ maũndũ marĩa mangĩenda magarũrũke nĩgetha kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo matũra-inĩ ma Wanjohi, Gĩta na Rũriĩ. Maina wa Wairegi ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Mĩharatĩ, Gĩbĩbĩri, kaunti-inĩ ya Nyandarua.